Itemine ria kugacirithia motungata ma maai kuri muingi wa bururi na gutigirira andu othe mari na maai matheru ma kunywa na makurima. Thirikari NIERANIIRE ni haririirie kunyitanira na AIGITHIA KIUMBE undu umwe na honge cia kuheana uteithio ni gukinyaniria kioneki giki. Kuringana na Minista wa maai ZACHARY kurabatarania wigithia wa mabilioni ma mbeca gutigirira muingi wothe wa bururi uri na maai matheru ma kuhuthira undu umwe na mitambo mikinyaniria ya gute maai ma GIKO na thirikari ndiri no hoti ucio iri wika. Innovative funding methods such as PPPs, concessional financing, commercial financing, national and county revenues, donor grants and official development assistance will be used to bridge the financing gap. Akiaria na andiki a mohoro hĩndĩ ya kĩgomano na anyiti itemi kuharĩria kĩũngano kĩa AIGITHIA rũhonge-inĩ rwa maĩ njerũgĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya ũigithia sekta-inĩ ya maĩ ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. We have a duty to ensure adequate access to water and sanitation for every Kenyan. Likewise, we require huge amounts of resources to meet that need, which in turn calls for efficient business models that ensure a return for the investor. Hamwe na maundu maria thirikari irongoreirie gukinyaniria unyitanĩri na onjoria kĩũmbe ni waki wa ndemu igana rĩmwe thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte, kwenja ithima cia maĩ icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura ya kũigana, ũndũ ũmwe na maĩ ma kũrĩma na gũte maĩ ma gĩko. Mĩario ya njerũ nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Vihiga Wilberforce Otichilo handũ-inĩ ha kanjũ ya magavana ũrĩa ugĩte nĩ kĩeha kuona thengia wa maĩ gũkorwo marĩ ibataro rĩa mũthingi harĩ mũndũ, mamirioni ma Kenya matikoragwo na maĩ matheru ma kũhũthĩra. Water is not merely a resource. It is a lifeline that sustains us, nurtures our communities and fuels our collective progress. Yet, as we gather here, we are acutely aware that millions of our fellow citizens still lack reliable access to safe water and proper sanitation. Nĩongereire kuuga gukinyanira gwa kĩoneki gĩkĩ nĩguo kwarahũra gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩ na irio cia kũigana guothe bũrũri-inĩ. The importance of water and sanitation is not merely confined to health outcomes. It is intrinsically linked to economic development, educational opportunities, and the overall well-being of our communities. Kĩũngano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũtabanio kiumia gĩũkĩte gũkũ Nairobi na kĩrongoreirie kũgucĩrĩria AIGITHIA manyitanĩre na thirikari kũrĩa nginyanagia na rĩu AIGITHIA 33 nĩ meranĩire gwaka ndemu 33 harĩ ndemu 100 iria thirikari ĩrongoreirie gwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thank you so much.